about money. Biz to Biz Connect nĩ mũbango ũrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Meru na kũrehe hamwe ayuthi arĩa nĩ ahũri biacara nyinyi, ataaramu na onjoria angĩ na muoroto wa gũteithĩrĩria ayuthi mekũrie kĩbiacara. Vijana tuweze kujuana, kuweza kufahamu vile ambapo tunaweza endelesha biashara zetu bila kuogopa. Ayuthi maugĩte mũhinga wao mũnene nĩ kwaga wetereri wa macokio ma biacara ciao, makiurio maheage biacara ciao ihinda, magacirĩmĩra, makeyuma na mũthia-inĩ nĩ makerahĩra kĩo kĩa moko mao. Vijana wengi wanakosa ile kuvumilia. Mtu anafanya biashara, anajaribu biashara kwa muda kama miezi chache ama mwaka, anaona ni kama ifanyi vizuri, anaondoka, anaenda anajaribu kitu kingine, na tena anaenda anaondoka. Waweze kuwa na ile kuweza kustahimili, kuvumilia, kukata zile mahitaji mingi. Unaweza vumilia ndio uweze kushikilia biashara yako. Kũrĩ arĩa nao makuaga ngoro na ihenya, mona biacara ciao itireka wega ũrĩa mangĩenda, ona kana imwe cikahagũkana, merĩtwo kũgwati kwa mũico, no magwa, magokĩra, makeribariba na makambĩrĩria werũ. So once you fail, you re-strategize, you come out better and better and better. Thirikari nayo yũrĩtie caĩri ayuthi arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria na njĩra ya kũmanyihĩria marĩhi ma marũa ma biacara, makiuga kũgata marũa maya nĩguo kwambĩrĩria biacara nĩ nditi ĩngĩ. The licenses to get business, of course, they're expensive. This needs to be reduced, especially for the young generation youths. We need to encourage them. Oho matarĩtwo manyihia mahũthĩro mao, gũkĩrĩkana biacara nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ cirahwererekera nĩ mahũthĩro kũingĩha gũkĩra baida. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.